ya kuma kuria Embakasi North neo turageria kuigira maundu maya ratiri-ini kuringana na uria maundu marakiyumiririe githurano-ini kiu uguo, na turageria kurania uhoro wigie uria andu riu mekwambiria kuona maundu na uria maundu marahania ta maracenjirio ringi makierekerio mwena wa thirikari. Mheshimiwa ni ukugwetete uhoro wigie Deputy President gukorwo riu ni arabatiririe ikiro ciake hihi no ningi mundu no ende kwiyuria atiriri o gatagata-ini ka kwenda kurora kana hihi ni harari na mahitia ndugwiciria Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ringi ni arathi uguo bidi-ini yake ya kugeria gutuika mutongoria uria ringi ugukiheana mwerekera wa kiuteti gicigo-ini akeheana muno na njira ino ati ringi ni mangiaririe na deputy na mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi akorwo ati ni egwitikirio atware candidate kuria handu ha candidate wa DP. Na mĩario nĩ yakorirwo ĩgĩtwo kĩng'ang'a-inĩ na ĩkiunanĩrwo njung'wa na Justin Muturi akinsist akirequest tondu no orale na candidate wa Democratic Party ucio wakoretwo agituika waziri aheo mweke ucio na Gachagua guciria gutwara candidate ni kweheria ni tondu akorwo Muturi ni atuite cira no muhaka arehe candidate wa DP ni gukorwo mukora mwanyitana na njora muri andu eri aihicia nyino mweri urehe candidate nake Muturi arehe candidate ri ni kugwa mwahotwo mutari murambiriria thabari koguo nguga meciria macio ekire ma kwamba kweheria candidate wake kwari kwinyihia na ni wega tondu wa mbere ringi ri ndungikorwo na muungano na hatiri give and take koguo ni wega tukorwo tukimenya atiri no muhaka turi sacrifice tondu na timu no yothe uguo hana ri ina quality cia presidential material hakuhi ciothe no ni othe makaiganira matuike president aikorwo ni wakorwo ati ukite mindset ati waga gukorwo tu okorotwo ni kuro kora ri then we nduri wa cause koguo cause no nginya hakorwo na sacrifices na ndigwicire kwi mahitia Gachagua hau atuikire wa kunyiha hanini na kuhe mweke mundu gwitwo Justin Muturi nigetha nake agishowcase na njuge hau Muturi ni tondu no mwene itura riu ni aragire ukorwo ekite mathabu maingi muno tondu ni uhoro wa mathabu ma mbere anaruga magite kia mbere anathurwo koguo ni all those dynamics na ni ongira tutaithitie muno kumenya uria kwagire gwikwo itura ria mbere na njuge akorwo no ukorwo kwi mundu hihi wagwa mathabu hanini ti Gachagua ni Muturi no tondu Muturi ni mwe wa kiama kia muungano tutingimorota na kara koguo no tugire ni ithuĩ twaruci ro mwaga kurota na from within Mheshimiwa ni ithuĩ twaruci ta team no no hari mundu wetagwo master uria mwene kiharo taru ngioka gwakwa Embakasi North gutiri mundu ungioka kuhoera kuri miteja cioneke aikorwo ni tini gukorwo ndina ndogorete gucihoya na ingira hokire ni andu mekuma na Njamoke mahoithie gitike kia MCA matingira hotire gitike kiu no ni njui mechanism ile ciothe ingihuthika nigetha gitike kioneke tondu ndanakorwo ndi muthure maita matatu na Odino ngahota na gitikia kia MCA na ndakorire gitike kia ODM na ngimenyora ndamatunyire nigetha gitue kuma hau gitue matigakiona ringi na koguo ri muone mucio menyagwo ni murari not broki reka nguria tire Mheshimiwa niguo njigue meciria ma bwana Munyua mugibanga maundu maria mothe mwabangaga hihi he handu riciria ria gukorwo ati giturwa giki kia mbere North giatuirwo vacant deliberately niguo Muturi nino kiuteti ndigwiciria gitumi kiu ni kimwe no tondu mundu guturuku akire appointment wa Muturi tondu akoretwo ahetwo tigiti ni Muturi nigwiciria korwo na hari itio cia iroragwo ri mundu ucio ni angiambite gucokania ndundu na hihi mundu gwitwo Muturi na makiurania atiriri gite giki ndaheo njohe kana ndige tondu wa mbere riria giokire giathorikire haro ya Muturi na mundu gwitwo Ruku thiini wa itura rimwe na koguo korwo ni hari itio cia kimucii ni hari bata wa kurania kiuria no riu thini uria munene tondu mundu aheka witahirana gwake koguo rukonire tahirana gwake na no wega tondu riu thaa ici ni agwitwo nowe wina no urauga thini wa mbere tondu wa mbere ni akihota kuoya giti no ndiku ucio tiguo na njira nguhi that does not mean ati uguo niguo mbere guikara even going forward koguo ndirenda tutue ati mutihani uyu ati niguo uma wa muico
na ati niguo ka make decision yore ya 2027 result igakorwo. Alright, bwana Munyua no gwikoretwo kwina ndereti irathie na mbere na ikoretwo kuo kiuria gia kuranio mutongoria uria hihi ugukorwo na uge wa kiuteti na njira nene thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni uriku gukagwetwo Professor Kithure Kindiki ariwe mutongoria uria munene muno thirikari-ini kuma gicigo kia Mount Kenya na no gukoretwo kwina ndereti ya Rigathi wa Gachagua ona former president Uhuru Kenyatta no agikoretwo akirio mathabu-ini macio muno kuma miario iria erigite gukorwo akiaria ica-ini ikuhi. Riu ndereti ino thutha uyu igucoka uramiona ikarite atia riu? Ni njugaga nyendaga kuinformwo ni haria tumite haria turi nigetha tuone haria tuthiete. Kwi hindi twarugamitie hindi ona turakiri mwana nini kwari na Matiba ni kwari na Kibaki na candidate ungi uriku ungi wari degree kenda neke ni ngumuririkana Mukarung'ang'a na mundu gwitwo Moi ni aikarire akihotaga ithurano. Riu thaa ici twina Martha wa Karua ni presidential candidate, twina Rigathi wa Gachagua ni presidential candidate, tukiri na candidate ucio turakireheirwo ni Uhuru Jubilee uragitwo Matiang'i. Actually ona ucio ngiuge performance yake ni aragi performire wega tondu ndirona tara derivire wodi 3 koguo ni kuga kwao ni araiguo. Tugakiuga atiriri ithuĩ nyumba itu ina mathina na ni no hoe na njira nene going forward ndakurutia kwa Mukarung'ang'a na Kibaki na mundu gwitwo Matiba. Andu marore history iyo twagayaga kura Moi icio nini mwamutigira ri akonganiriria na gitaru kiria kingi tondu tutikone githurano presidential tari o Mount Kenya githuranaga na Mount Kenya nigetha yumire kumira thura kutoria twaumirire no nginya hakorwo hena common enemy toguo Uhuru agitwaragwo ICC. Umenye challenge ni ati Ruto no araruta wira na andu aitu agitaru gia Kenya. He mundu uroririe candidly aroria atiriri ona tondu Gikuyu kiranegena ri andu aria ingi me cabinet-ini ri makiumite o gitaru kiu na ni ekurehe project. So oguo rauga ni perception no nginya twitikire atiriri ni turaguire ona korwo githomo-ini ni tugaga ni hari kati na main exam kana andu aria me secondary ni haugaga muku na kiegeranio gia KCSE 84 etana githira muku ni wahotaga gukumenyithia grade iria ukeka atia ukona KCSE weka na actually projections itia hitagia ino erari muku ya United Opposition na tutire na ihinda uria oiguaga William akiuga atiriri we do not have the luxury of time no mwecimu arauga haha tiho muico reke tuiguithanie tutire na ihinda ihinda ni guthira rirathira no nginya tuonie andu mwerekera tumere uyu niwe turauma thutha na agenda ni ici. Number 2 nigetha ona andu manjie kuhura micaricia micinani. Number 2 ni tutige kuhuthia mundu wetagwo incubancy. President uria uikarire giti utoe mundu amwitaga kamundu mundu uyu twamuhuthirie na thaa ici ni gutawara aratawara. Moi ahuthirio ni ya Kihika wa Kimani ithe wa Susan ona o hindi yo mamwitaga o kamundu. Actually he muthuri wa rekordirwo augire atiriri na arikorwo mundu uyu mwamunengera aka aitui it is in record tondu akaitu no tugire utuku na micingai kukira kumunengera micinga tondu tutingimigira na akaitu ni ndauna ciunagwo rukomo kimenya kamenya mundu uyu ni anengerirwo ruhiu na tugithie tugithie githurano egukorwo incumbent koguo ri ena atirari ena indo cia ugitiri wa bururi koguo kinya rimwe mbere. Number 2 oguo ni rona torekirera nganja kuhera ndirauga atiriri tutikahuthie. Alright no ngigwa kati ugie D wagiriire kuga atiriri ndina wathe no ti kuga ndukahituka kigerania. Nie ndirauga tutingioya thirikari. Alright twina wathe newe rari litmus na ni indicator ni twagiriire gucenjia na tutikahuthie mundu uyu kaba twikire hinya muingi muno tukaugaga atiriri mundu uyu ana mutia kimuhuthirira hinya muingi muno kumumunya tari riria twaugire thura kumira ni twahuthirire hinya muingi muno
ku stamp authority no tutikaikare tuge atiriri Mount Kenya ri ni akoya undu na ni ndirawetigirire muno nie ni ndiroe ODM na no ndirahopu uguo ati ni kugayukana gukorwo kuri andu matari thirikari-ini na kuri andu me thirikari-ini nigetha gienyũ kiria gitari thirikari-ini ri tukorwo ni cia itu na wabunge aria mathuritwo na UDA gitaru gitu gia Mount Kenya ri na wamwe tugioka kurikiriria ri moke mwena witu nigetha tukorwo twina mileage no urengweriga kuga atiriri power no tuiguithanirie through go constitutionalize maundu maria tugwitikirania gutire MOU na among maundu maria Raila atana ku aratigire ma discuss wori ni itagwo yari 10 point agenda na yari NADCO report umenye indo icio ri cingikirwo cituike watho o uria mangiciikira ituike watho andu megwitwo ODM ri ni sifa me mwena wa thirikari gukira meja. Alright. Makorwo me sifa mwena wa thirikari gukira meja ri ni ndiendaga kuhuthia kiugo na kimwe ni ona kahi kangĩnjĩra haria heiri madihuthagia ni tugakorwo na ihinda ria kuga atiriri ati ODM ri ni gafomu thirikari kana ikorwo ni party ya thirikari na ni gacokera kaundu ga 2007 41 against 1. Alright. Tondu gutire mundu ugikoragwo so desperate na kuona rurire rwa Mugikuyu rugiathana actually ni easier kunyitithania ndurire ici ingi tuorote uria tuge atiriri ona ni atongoretie muno eheranirai nake so ODM mangiturania uhiki uyu wao na thirikari ri going forward ri ona tukorwo na milioni 7 kuguo please reke turute wira. Alright. Bwana Munywa ni uronekana ni urauga kwina wira muingi wa gukirutwo no mweshimiwa reke twambe tucoke kuria mwena wa Mount Kenya uria o kandine icio cia kugeria gwibanga ni kwari na miario yathiaga na mbere ihinda rirariho ya kugeria kuonania ta kwina ngayukano gatagati ga gicigo kia Mount Kenya kwina Mount Kenya East kwina Mount Kenya West na ndiwe nginyagia hau twakinya kana hihi kuringana na uria nginya miario andu maraikagia ringi ukona andu ni ta monania mwena wa mbere kana andu a mbere ni kehuthire kiugo kugoithia ni magoithia expectation cia andu mugayukano ucio ni ona toko achieve ndoge achieve agitumigia ku andu ge achieve ri nie ndera gucokerera ringi na ringi gwire yes bidi ndirekiritwo nene muno na ndronire Gachagua athiite kinya gathie maguru matura-ini kugeria gugitigirira mugethaniro no ihukia giti kiu na resort itina twebeba no ndienda turagia andu ndikora turagia andu ngoro ni undu wa resort icio na mbere nene tuge uria kurahanire mbere ti ohoro wa kuga ati ni approval ya kuga ati mbere ni thiu ati ni ikaritie ikando tondu tungirakionire UDA ihotanite na makiria ma 70% tugakiuga ti horo wa itheru ni kirithiu no githurano kiu kirarikire 50-50 koguo gitigitwira ati iyo ti approval ya gutwira andu ati andu mathamite na andu a completely ni mathiete koguo na uririkane thini wa constituency itagwo mbere ina tharaka nyingi muno koguo gicunje kiu kimwe githiite o gwa Kidiki muci na koguo ena uge muno wa gicigo kimwe muno ucio tondu kihutetie gwake na mbere nyingi ni tharaka koguo tutikariganirwo uguo kimathabu na juge uguo tiguo Meru ihana Meru original na ona mbere ro twakiri kono gitikia president turaikia matokeo ni totally different na juge ni ndigukwa ngoro ona ndigikuriria ona gwiciria ati kwina undu gucenjia kirima wa gutuma ati gukorwo kwina hope ya gwiciria ati kirima ni gikagayukana kigayota nuthu kwa nuthu ati William Muinukie ni ndikuona njerewe gikinya na ndikumiona kiria ingikirira muno kuga ni kugia na umoja na makiria wa kiama gitagwo kia Jubilee tondu kina muthamaki ukoretwo ku thini wa giti na muthamaki wina uge munene na muthamaki wina indo koguo no ahuthira indo
na atũme kĩama kĩu gĩkorwo gĩkĩhũrana na ciama iria ingĩ na njĩra nene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩu. Njuge atĩ nĩ wega gũkorwo atĩ kũgĩe na mwerekeo na mũnyitanĩro na andũ bamenye ĩno nĩ ngari na ngari nĩ kũhĩtwo hĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Koguo tũtigakinya handũ twambe twĩcirie atĩ nĩ ũmaarufu wa ciama citũ tũramba gũcaria, twambe twĩcirie ngari ĩno tũkũhũrana na atĩa twĩ hamwe, na nĩgetha ũnyitanĩri ũcio nĩ ũkũhe Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa kĩrĩma kĩndũ ta confidence. Na ndĩroiga rĩngĩ no twende kuona Uhuru na Gachagua marĩ makiaria lugha ĩmwe kana makĩra andũ kũrĩa kĩrĩma kĩrorete me hamwe, tondũ ndirona mũndũ ũngĩ wĩna ũritũ wa kĩrĩma ũkĩrĩte andũ acio marĩ erĩ. Na njuge ũmũthĩ mũndũ wĩna ũritũ ũrĩa mũnene mũno nĩ Gachagua for today. No tũtingĩeheria uge wa Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ onake arĩ ona uge thĩinĩ wa kĩrĩma onakorwo nĩ retired president. Koguo njuge hinya wa Uhuru no tũteithie mũno kũrehe kĩrĩma hamwe, na twambe tũriganĩrwo atĩ niĩ ndĩrenda gũkainũkia itĩ cigana, ũngĩ akenda kũinũkia itĩ cigana, no tũranie atĩrĩrĩ tũngĩcokeria rũrĩrĩ rũrũ hamwe atĩa, rũhũre kura ya president hamwe, itĩ ici itirĩ na thĩna no mũgayane, tondũ mũmbunge angĩgathurwo na Jubilee agoka gũteithia muungano, mũmbunge angĩgathurwo na DCP agoka gũteithia muungano, no mũtino ũrĩ gũkorwo wĩ mũnene nĩ gũkorwo Uhuru ena candidate wake tocio retwo Matiang'i agĩthiĩ to the end agĩcaria gĩtĩ na Jubilee. Hau nĩ suicidal na nĩ tũgũte. No githĩ gũtikoretwo gũkĩrĩkana atĩ nĩ marĩcoka maranĩrie. Kwaranĩria kũu nĩkuo twenda kwambĩrĩria tene, tũtikwenda maũndũ magoka gũgĩtuka, tondũ tũtikwenda mathabu macio ma guesswork. Candidate anĩrĩrwo tene, ti anĩrĩrwo tene, andũ maikare thĩ mambĩrĩrie gũthondeka mechanism meke ũndũ kĩmwe. No reke tũtige kuona ta Jubilee ĩrĩ barabara ĩyo ike tetarĩ ĩranyitana na andũ arĩa angĩ. Reke andũ tuone mũnyitanĩro ũcio ũkĩruta wĩra, na Uhuru ona ikaire harĩa haraihu, reke tondũ nĩ mũndũ wanakorwo agereire gacĩra gaka atuĩke mũthuri wa gũtara andũ aya. Alright, nĩgetha tũkinye. Alright, Bwana Munyua, ndiũĩ meciria maku kwanja mangĩhana atĩa ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria na hihi nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩru rĩa kwanĩrĩra ũrĩa ũngĩhũranĩra gĩturwa, na ndĩreciria hihi ataramu a maũndũ ma kĩũteti mheshimiwa makoretwo makiuga mwaka ũyũ ndwagĩrĩire gũthira mwaka ũyũ ũroka ndĩratwa tũkĩrĩte. Alright, 2026 December nĩ thiru. Koguo ndĩrona January ha, koguo 206 tũtiagĩrĩire gũkĩra mweri tagwo June. Alright, tũtarĩ na candidate mheshimiwa, ona twatigĩra Ruto kũmwĩtigĩra rĩ, reke njuge andũ aitũ magakorwo manyotokete wega mũno rĩrĩa makamenya rĩu candidate nĩ Kamau. Rĩu nĩgetha bara ĩhũranwo ĩrorete mũno. Hau ha candidate hegwĩkwo atĩa nĩguo rĩngĩ hatikare confusion? Candidate rĩ 2026 April nĩ twagĩrĩire gũkorwo na candidate, that is one. Okay, ona ũtanathiĩ tu rĩ 2026 April ũcio nĩ ta mwaka ũmwe na mĩeri ĩngĩ ĩna mbere ya gĩthurano. Ihinda rĩu ti rĩnene mũno rĩa kũnengera president mũndũ amũdissect amũthondekere strategy. Nĩ tũrore rĩrĩ naguo waneruta gũthiĩ mbara rĩ, no ta ũrĩa mũthuri auga ũngĩenda gwĩthamba ndũgetigĩre maĩ. Tũngĩaga kũmũrutĩra hau rĩ, mwaka ũmwe nĩ mũnini mũno. Mũndũ waneka campaign ona gakuhĩ nĩ egũkwĩra haha mwaka ũmwe nĩ mũnini mũno kwĩyendia na andũ gũkwenda. So reke aume ahũrwo, twĩke SWOT analysis, strength, weakness, threat na opportunities, nĩgetha tũhote kũmũkarabati tũmũthondeke. Aya oro hau ngũtũmĩra history oro ĩrĩa ugire tumaga harĩa tũgoka ha tũthiĩ harĩa, nĩgetha tũmenye harĩa tũthiĩte. History nene kana ithurano nyingĩ rĩ, andũ arĩa aingĩ rĩngĩ maragĩthiĩ kũng'ethanĩra na ũrĩa wĩkuo rĩ, mathuragwo hakuhĩ harĩa gĩthurano-inĩ. Haha yacenjeria kĩ? Nĩ ũndũ wa mbunge gũgĩkorwo atĩ nĩ maheo irũtha. Kĩrĩa kĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, presidential ta rĩu Kibaki ona kana nĩ arĩ na NARC atanoka kũreherwo ĩtuĩke NARC rĩrĩa Liberal Democratic Party yagĩũkire rĩ, nĩ atĩ tuoĩ kwĩ Ngirũ, kwĩ Wamarua na gwĩ Kibaki, na o ene before Raila oke kuga tosha rĩ, mwaka ũmwe mbere rĩ nĩmetĩkĩranĩtie ti Ngirũ flag bearer na ti Wamarua flag bearer. Alright, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki. Muungano witũ no nginya twambe twĩtĩkĩranie nĩgetha rĩrĩ tũhoe Ngai, tondũ hau nĩho tũrĩrĩra. Kĩenyũ kĩrĩa kĩriuma kĩa andũ arĩa abunge athure mategũcoka na UDA rĩ,
moke kuri ithuĩ. ODM kũngĩtuĩka nĩ kũgwa rĩ yũke na ithuĩ tutige kuona kĩrĩma tondũ Kenya ti kĩrĩma. Kenya nĩ bũrũri mũgima, no nginya twethe ũrĩa tũgũcinda gĩthurano Kenya ng'ima. Namba 2, Ruto rĩ rĩrĩa ararĩ deputy rĩ andũ arĩa athurithĩtie itĩ URP rĩ arathiaga kũndũ akamarũgamia akauga ũyũ nĩ niĩ heithĩtie gĩtĩ, ũyũ nĩ niĩ heithĩtie gĩtĩ, ũyũ nĩ niĩ heithĩtie gĩtĩ, na andũ acio maramũhũragĩra mũcarica o marĩ o thirikari-inĩ. Mũndũ aranjĩrire atĩrĩrĩ mũranegena na itĩ iria nyingĩ cia cabinet nĩ inyuĩ mwĩ nacio. Tũngĩenda kuona ihinda rĩa kuga angĩgĩkorwo nĩ Mount Kenya nĩ kanyitana rĩ andũ arĩa me bunge rĩ nĩ ndĩrakena nĩ mũhecimiwa tondũ we bunge ũguo arakĩaria we ndaretigĩra, no nĩ anini mũno maragia take ĩyo no ngwĩre ũguo. Mũbunge wĩ bunge ũretikĩra kũhũra thirikari, na arĩa me cabinet-inĩ rĩ makinye handũ mauge atĩrĩrĩ aca ithuĩ tũtirĩ na thirikari, nigetha Wahome athiĩ kwao rĩ agatigaga gũkorwo praise president akauga president nĩ aragwa. Aurengo rĩrĩa marĩ minister wa lands rĩ rĩrĩa manjirie kũhĩtania na Kibaki rĩ mũndũ athiaga kwao akauga ithuĩ mũndũ ũyũ tũtiramwenda. Ithuĩ cabinet secretaries arĩa me cabinet-inĩ rĩ nĩ marahũra mũndũ ũyũ abunge nĩ ta mangĩka ũguo kwana korwo interest cia rĩu icio nĩ personal interest. Turauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũgũcinda tondũ no nginya tũhũthĩre history. Urengo rĩ mahũraga Kibaki mena bendera, abunge rĩ mahũraga Kibaki Babu na Mwamba nginya rita rĩa kerĩ ugenda Kibaki ndangĩhĩtithio mbere yake tondũ Kibaki no mũbunge nake nĩ mũbunge na rĩtwa rĩake rĩanjĩtie na A na Kibaki rĩanjĩtie na K. But in this case we are dealing with President William Ruto. History rĩ nĩyo ĩinformaga we umĩte mũhĩrĩga na nyũmba wĩ Kimani tondũ he mũndũ wetagwo Kimani kũrĩa tumĩte no nginya kũ-involve kũrĩa tuthiĩte. Rĩrĩa atongoria aitũ wathiĩ wĩ kwa maĩ rĩ kana wĩ PS wa bararĩ tondũ no akiumĩte o gĩtarũ gĩkĩ rĩ urakiuga urauga nĩ tume mũndũ ũyũ thutha rĩ na wĩ thirikari-inĩ rĩ tũngĩkiuga thirikari nĩ njũru atĩa. Kibaki nĩ bendera mateire bara andimũtwo agĩtuĩka minister of health nĩ aigana tha ici tiga hihi mũndũ ta Kuria ndakĩonire we nĩ atuĩkire defiant. Nĩ andũ aigana mena audacity ya kuga atĩrĩrĩ nginyagia hau twakinya tutikũruta wĩra na mũndũ ũyũ na gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya rĩ turetha ũrata na coast nĩ turetha ũrata na Nyanza nĩ turetha ũrata na Western nigetha tugathondeka thirikari. Hatirĩ ũndũ ũrarakaria andũ na kwenda kũmwĩra ngĩrĩkia point ĩno ta kwĩhũra gĩthũri Agĩkũyũ mũkiugaga atĩ nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ. Actually ũngĩkorwo na kĩndũ kĩega itũra-inĩ ũcokage o warũgamio harĩa kanitha wĩ chairman wa kanitha wanyu mũkĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ mũĩ gũkũ no niĩ ndĩ ngari. Andũ acio nĩ gũkũmena makũmenaga nĩ tũmenye twĩna kura nyingĩ no ũhoro wa kũnyitana na matũra marĩa mangĩ rĩ tũkorwo tũkĩwetha tondũ gĩtĩ gĩa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ kĩa matũra 47. Alright, mheshimiwa tũgũthiĩ ũguo tũrekereirie no ningĩ mĩario ĩyo bwana Mũnyu arekereria nayo hena damage ĩkoretwo ĩgĩkiriĩtwo nĩ former deputy president rĩngĩ kũrũgama na kwanĩrĩra kura cia Mount Kenya na maũndũ ta macio ũguo hena damage politically. Mbere na reke twambe tuge wĩra ũrĩa akoretwo Gachagua akoretwo akĩruta rĩ nĩ wa kwamba kũrehe andũ hamwe na ndũngĩhota gũthiĩ kwaria na kabira iria ingĩ ũtambĩte kwamba gũcokereria nyũmba yaku hamwe na njuge ũguo nĩ ahotete kũhota tiga no kaũndũ kau kanini tũrauga atĩ test ya mbere na ndikora tũblame Gachagua na test ya mbere tondũ Gachagua rĩ no arĩa oneire gĩtĩ kũndũ gĩtagwo Narok no arĩa oneire gĩtĩ kũndũ gĩtagwo Kise na kũndũ Western Kenya na Nairobi no arĩa oneire gĩtĩ koguo tikuga atĩ nĩ ũmaarufu wa kĩama gĩake ũtarĩ kuo na ndikora tũrore results cia mbere taricio turada Gachagua tũkũja Gachagua nacio twambe tuge atĩrĩrĩ Gachagua nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ gũcaria mũndũ ũretwo mũthoni ũgwĩtwo Kalonzo agacaria mũndũ ũretwo Wamarwa na Natembeya na bathire tigarĩte kũgomania biũ haha nĩno ya Matiang'i na ndĩrakwĩra andũ acio mangĩcokanĩria kura ciao me hamwe ũguo ndamagweta tondũ Mathakarwa na JB Mũturi makĩrĩ gĩtarũ kĩmwe na Uhuru me gĩtarũ kĩmwe na Gachagua koguo ũcio twambĩte matarĩ nĩ region ĩmwe tuge nĩ ya tũracaria arĩa matarĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ na nĩ ũcio ndagweta
na guthondeka ndugu na andu acio ni kindu kia bata muno na njuge undu umwe strength yanyu igogoro strength ya Kalonzo yogero strength ya mundu ucio gutona Tembea na Wamarwa na yogero strength ya Matiang'i gutiri kindu gituma William mutware handu na gitumigia kwaga gwiciria ku name candidate tene tiete candidate ucio ni akahurwo lithathi ni mundu tondu ngihurwo lithathi ri candidate number 2 no gukioya akioyo aicio ngathi koguo kiutike ucio tiguo gwora gituma tukorwo naguo no gwe ore gukora na upinzani ni horo wa gwiciria aria makarusi mage mweke ni makacaririo njira ya kugurwo ni William tondu William ndari press atangihota kuigirira mundu koguo kira kina bata ni kumenya andu aria me hau me muungano ucio ni committed for the cause ati ona wathi watuika tu ukorotwo ni ukaiganira na ni uka support cause tondu kuno ukagituma mashinde no ugituika ati ugigatuka tu ukorotwo ati ukaralo ugithi ugicaria William kuri ari ni ugakunyanira andu aria angi koguo andu acio ngienda manyue mumo ucio na macarie njira strategy ya gucaria mundu umwe matare maramutangatha bamba maiguithanirio wenyewe matare maramutangatha na no maiguithanie na mahambe mahuruke uguo metere ihinda ria kwanira mundu no one mambete kugithania nengania na nigetha thu yao itagwo William yage mweke wako matonyerera tondu muthe turatwikwo mundu wakwa Kalonzo na komana ni gucario ni William utuko na muthenya mundu ratwa Matiang'i nake aracario utuko na muthenya ndokuona ta Kalonzo alegwa mutego-ini ucio ndigwiciria ati mundu uri metagwo gukorwo broad based ni gati yo ni gutuma ati ona haha ndari handu agituka wa kurika na njuge mundu na ihinda riaguo ni akoretwo mundu wakorwo akirwo ne mundu wa kugera handu katikati yao kana Melon no ihinda riri riacenjetie Melon wake koguo mundu na ihinda riake na ihinda rigona Kalonzo ni God sent na ni akurikia thabari ndenda turekererie na hena kiuria kimwe hihi ngukiruta hari miario ya Bwana Munyua na ndagike mwe tu mweshimiwa niguo tuigue meciria macio uria mahana ni murekira mathabu handu oro hothe atongoria ya Bwana Munyua aragweta aria marerekana cabinet secretary aingi aria me cabinet ini maumite Kirima PS gukire ona aria maumite Kirima acio ni muramekira mathabu na kunyitithania Kirima ni kuga ati angikorwo ringi acio matire mathabu-ini mbere ya maundu mangereka tuge atiriri mundu wi gatagati mundu wi kwa William thiini ri no ateithia andu aria angi thiini akorwo mundu mumandu tondu kuu thiini ku indo iria nyingi igituragirwo koguo no makorwo me kuu thiini no indirectly na kuu rungu rwa metha mateithiririe cause no kwena indicators ta icio no reke njuge ndikora kwanira haha na njuge gatagati kao ni kuri andu mahana uguo no ti othe mahana uguo koguo aria matahana uguo no mamenye kwina rucio na ngari hetagwo muno muthoniwe koguo nao mecirie me hau mari na hau me thini wa power marore power ya rucio ni ku irorete tondu no tikuga mati thina uria turare tikuga matiraona ni maui na ni maui wega koguo nao tutigakorwo ati no gutindikite makumbi mathiite na nguga atiriri kiria kina thina muno ona andu wonaga magitwa bunge no kuria bunge maraigwa ground cia matingihota gucoka na itinge mahe mweke koguo na ngumera no hinda riega mundu aigwa angigwa gwake mwaki ni mwakanu akire tene no ndukana kire gugituka tondu gakora mundu ungi ni aihuririe ithenya riaku na ndakahota guteo nigetha uyukio koguo njuge ati andu ni wega mamenye yambagio ni hinyene koguo tucokanirire tukorwo tutegukia na ndoro ya kuhura na haro ndungu na ndire na thina nacio maikaritie William aria mekuga ni mekumwikaria kinya ndeka mucho ni mamuikarie no andu matwarwo ni ugi na matwarwo ta andu ajata tondu tutigathie braideri ati tuhererio tukore tuirima asante ni ngatho muno mweshimiwa ndenda ndimuhe kanya gaka niguo mukiuge ciugo cia muthia tukirekereria uguo second 30 Bwana Munyua thutha uyu riu hihi ni kaundu kari kungienda kurekereria nako conclusive nie no njuge atiriri mbeca icio turetigira Ruto nacio ni citu koguo nguhe challenge gakuyana ni wega haha kuria bunge ni mwagiriire gukip mundu uyu on check tondu indo icia araiya kuma indo-ini citu agoka kuhaka andu aitu twanona Kibaki akigwo on check twanona Moi akigwo on check that is the part of the parliament number 2 aria mararia ruthiomi ruru ni magirirwo kumenya indo icio mararihwo nacio riria uhetwo giturwa kiu bururi uyu no witu o nawe twika mundu mugi o uria rurire ruru rwa muthamaki kuria rumite
tondu makoragwo mendu makuiri mararĩ thirikari-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru no nĩ marateithagĩrĩria mũndũ wao nawe tuĩka mũndũ wa gũtũteithĩrĩra. Wa gatatũ na wa mũico thĩinĩ wa kĩrĩma ũndũ wa kũiguithania no tũgũkorwo tũgĩthiĩ nake mbere na gũthikanĩrĩria nĩ ũndũ wa bata mũno. Gũtarĩ kwĩhũranĩra gĩthũri, gũtarĩ kuga atĩrĩ ndathire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ itarĩ na kĩama ngĩtunywo thirikari, koguo no nginya ngorwo na kĩama. Ndathire hĩndĩ ĩngĩ na kĩama gĩkĩ tũgĩtunywo thirikari. Tũiguithanie, tũthikanĩrĩrie, tũthondeke bũrũri witũ. Asante mheshimiwa, ciugo ciaku cia mũthia. Nĩkĩũria kĩmwe no kĩmwe na ndikoragwo gĩkĩũria no kũngũheana ta woni njuge atĩ no ũcio wagĩrĩire gũkindĩra mũtongoria wa kuga ũyũ nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma. Tondũ wa mbere Uhuru rĩrĩa akorirwo akĩiyũkia ũthamaki nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Mĩcuki ũrĩa augire ihinda rĩrĩ na Kibaki arĩ gĩtĩ-inĩ no akiuga ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrora mwanake ũyũ gwĩtwo Mũrũ wa Jomo, na mwanake ũyũ nĩwe tũkwenda atuĩke mũthamaki wa kĩrĩma, na nĩwe tũkwenda mũndũ wĩna bata na gũcira na ithuĩ agacira na mwanake ũyũ. Koguo njĩra ĩgĩtemwo ĩno ya ũmũthĩ ĩgĩte ngarari, tondu kuri andu maturaga metĩkĩtie atĩ Uhuru na atuĩka retired arĩ ona rũhiũ rwa kĩrĩma, na nĩ twagĩire na mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Gachagua na yarutĩte wĩra mũnene mũno akinyia kĩrĩma hau agĩkinyĩtie. Athuri acio rĩrĩ matigĩkĩrio thĩ nĩ athuri, tondũ ngwĩciria atĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya kũhũthĩka na tũtigĩthiĩ kĩharo kũmacagũra. Asante sana mheshimiwa, na nĩ njũĩ wĩna ũhoti wa gũkorwo rĩngĩ ũkĩrehe mĩario ya mũthemba ta ũcio ona platform-inĩ ingĩ. Nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Tũrenda twambe tũikĩrie oro hanini gũkũ thĩinĩ wa studio tuma na mheshimiwa James Gakuya na tuma na bwana Munywa wa Waiyaki nĩo tũgũteretangaga ũhoro wĩgĩmainie na maũndũ marĩa makĩrũmĩrĩire kĩũteti thutha wa ithurano nini. No twenda twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo, tondũ ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 mweri wa Dithemba akoragwo arĩ mũthenya wa kũririkana haro ĩno ya kũhĩtana na mũrimũ wa mũkingo na maũndũ marĩa magĩkĩtwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa imwe cia honge iria ciehokeirwo nĩ thirikari haro-inĩ ĩno. Ndũgathengie mũtambo.